Githeke oto ya toma kugia na thina Yone kigia toma menone atana ndoitu Ira toge na niga tomira juzu Amenone ato na makemwani amizi Yaduothe mera gukane kigere aina kio Yaduothe mera gukira tokiri orotete Atamwe na maguseria Mũini ngũthi wa nyĩmbo cia mũgithi Waithaka wa Jane nĩ ararĩ na mũgithi kĩrabu-inĩ kĩmwe kũrĩa mwena wa Mwiki na aragĩcanjamũra macambĩki ake na nyĩmbo tofauti na arĩ iria arĩa macanjamũrire nacio he rũmwe arainire rũrathiaga ũũ: gĩkĩ nĩ kĩhoto gĩatũma kũgĩe na thĩna, kĩoneki gĩatũma wethwo nĩ arata na andũ aitũ, kĩroto gĩa thĩna nĩ gĩatũmire Jusufu amenwo nĩ andũ ao na makĩmwendia Misiri. Ti andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete, andũ angĩ no magũtĩrie. Na rĩu kwĩ macambĩki mokĩte comment section ta Willis nĩ acangĩire na akauga that Mugizi nilipenda tu sana. Nake James nĩ acangĩire ndatigĩtwo thutha akauga hiyo Mugithi silibamba na hiyo gitaa nayo imeweza. Nake Kinuthia nĩ augĩte kulikuwa moto, good job, wow. Nake Felistus nĩ augĩte nice one. Kabudana yeye kwa backup kwa noma. Mkuni gitaa asiwache. Nake It's Abby nĩ acangĩra na love emojis na akauga Kigosho master, si tunakupenda.